na ndarugama kumenereria MCCU itongoretio ni mutumia uroreita rendia tondu rendia ni ainyeretie andu a Muthithi inda inene atwikire niwe chairman niwe turesara niwe secretary mbecia operation niwe no roria munene atuiretie okono maratathi magutwira twethe iria ndirenda kuriria murimi wa Muthithi atiriri buroka akiguraga iria 53 ri na nie ndita cia person ri kura ningithie gwetha iria na 42 niko ningiruta arikia gwika uguo aratwirire ni guthamia kura eno na ne menyete kura ramitwara na nie ndenda kurugama ta mutongoria wa uiguano wa Muthithi toiga rendia must go MCCU must go na tutikomateria iria rege no kinya gavana wa Murang'a Ikerere amenye mathina maria me uiguano wa Muthithi nie ndorete county thiete maita ta 10 ngeragwo gavana ni oigeria ni ekuria no ta ikari ya Muthithi turenda gavana face ya ikari ya Muthithi tumwire mathina maria meguko tondu ona MC witu ndatukinyagira mathina maria mothe meguko twamwira ndatekaga action koguo tuturehoya gavana twenyihĩtie mũno tutari na mbara athikĩrĩrie kĩrĩro kĩa andũ a Muthithi tondu ndĩrire kũgweragwa na ĩroka kũgĩrwo twarwo Kenyona na tũtiĩtĩkĩra ona ithuĩ nĩtũciarĩte Muthithi na gũtirĩ ũkuĩte mwana ng'ong'o aga kũingĩra within 3 days nĩtũgwĩka petition tũmĩtware mbunge na no tũgũthikĩrĩrio na nĩtwareita must go MCCU must go torogamia uiguano wa Muthithi andũ aikari a Muthithi tweragwo Muthithi kũnungaga thĩna no rĩu nĩtwarega kũnyararwo rĩngĩ ithuĩ atongoria na nĩtũkũrũgamia kura itũ mũtumia ũyũ ũkĩte rĩa mbere akoiga nĩekweheria kura ya arĩmi a Muthithi athiĩ amĩtware kũndũ kũngĩ aya ndaũma nake aracokire kũnyandĩkĩra mweri 26 iria agatwara Kahumbu rĩu rĩngĩ atware Kĩgumo ngoria tondũ nĩegũtwara iria kũu rĩ Muthithi nĩ ũrĩa gũtarĩ aikari akuo nĩgetha indo cioka Muthithi tũgatunywo ndĩri ya kambe nĩ yahingirwo gũtirĩ mũndũ waragia ona MC ũrĩa mũthure ndaragia ũhoro wa ndĩri ya kambe nĩ yahingirwo ya uiguano wa Muthithi gavana hĩhingwo ngoria nĩcio twoimerire ta thura kũgũthurana tũtũre tũnyariragwo